Ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja kuga nĩ ikwarĩra mĩbango mĩerũ thutha wa kĩama kĩa ODM kũnyitanĩra na thirikari. President William Ruto gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mũrutwo gũtigwo na thutha kũrĩhĩrwo mathomo ma university na ma kothi cia moko thukuru-inĩ cia TVET thengia ya mateta ma arutwo. Na nĩkumĩrire gĩcanjama na ndũgamano kanitha-inĩ wa PCA kĩa Mwathi kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ ũyũ kũregana na itua rĩa atongoria amwe kanitha-inĩ ũcio. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ gũkinyanĩria na rĩu no mũndũ ũmwe tu wĩkĩrĩtwo mũkonde gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo arĩ na mũrimũ wa Mpox. Rĩu Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩkiuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũgwati-inĩ o wothe wa kũgũmĩrwo nĩ virus cia mũrimũ ũcio. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Mary Muthoni, ithimi cia mũtumia ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũcio nĩ cioetwo kũrĩa ũthũrĩmi nĩ wambĩrĩirie na riboti nĩ kũrekererio kũrĩ mũingĩ. Muthoni nĩ orĩtie mũingĩ ũtige gũkorwo na hahũ o yothe amu gũtirĩ riboti o ciothe cia kuongerereka kwa andũ marĩ na mũrimũ ũyũ irekereirio gũkũ bũrũri-inĩ. Wambui wa Njũgũna nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ũthũrimi wa gũkũrana kana mũtumia ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na mũrimũ wa Mpox no ũthiĩte na mbere thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5. Mũtumia ũyũ arekwĩrwo gũkorwo anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkĩrĩkana nĩ ahutanĩtie na andũ kĩganda-inĩ kĩmwe kĩa makorobia kuma mwena wa Keno arĩa moimĩte mwena wa Uganda na Tanzania. No Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kinyĩrĩirie riboti nginyanĩru nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio wona ũthũrimi warĩkĩrĩra. Na nĩ ndĩrenda andũ matige wagagu na matige gũ-circulate information ĩrĩa itaumanĩte na Ministry ya Health. Na thĩinĩ wa pandemic ama disasters gũkoragwo na command center na nĩ tũ-activate command center. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte gũkinyĩria rĩu riboti ĩmwe nĩyo ĩthũrimĩtwo na ĩgekĩrwo mũkonde, agĩtarĩria thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũcio. Koguo nĩ tũnyitanĩrĩte na Africa CDC na tukanyitanĩra na World Health Organization in joining conversation ĩyo maratwĩrire na declaration ĩrĩa marekire. Na nĩkĩo tũrabanga mĩtaratara tondũ it's already declared nĩ tũrabanga mĩtaratara. Hamwe na ũguo Kenya nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kwĩrigĩrĩria mĩrimũ ya kũgwatanio. Muthoni akiuga thengia na Mpox kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩ na ndariri ihanaine na cia mũrimũ ũyũ. No gũkorwo aronete mũrwaru ageciria nĩ Mpox na no gũkorwo nĩ chickenpox kana any other related disease kana na mũrimũ wa ngothi. Koguo nĩ tũtiga gũtuĩka mandagĩtarĩ thunde. Muthoni aheanĩte riboti ĩno arĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kũrĩa augĩte andũ arĩa marekwĩrwo gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ maya gũkorwo magũmĩirwo nĩ mathĩna mangĩ, agĩtarĩria ministry ĩrĩ maitho kũng'ethanĩra na thĩna ũcio mbere ya ũtheremete. Suspected cases ĩtĩmaanishaga confirmed. Tondũ resort cia Lambu tenjoku ikauga atĩ nĩ tũ-confirmĩte. No kuna suspects atĩ makonania dalili no makorwo mena mũrimũ ta ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩrĩ kũrĩ na hahũ bũrũri-inĩ ya mũrimũ wa Mpox, thirikari na honge cia ũgima wa mwĩrĩ irĩ ihenya-inĩ rĩa gũthundũra njĩra cia kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Kambuni ya Revitol Healthcare ya ũthondeki wa indo cia ũrigitani ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kilifi mwena wa gĩcũa-inĩ yugĩte ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthundũra macini cia gũthima na gũkũrana mũrimũ ũyũ na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩno rĩu makĩũria thirikari kũhĩmbĩria ũgũri wa indo cia ũrigitani iria ikoretwo igĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ aratarĩria.
Nigukoretwo na haho ya utheremu wa murimu wa mpox kuma murwaru umwe kuonekana na murimu uyu na mundu ungi umwe uria urekwirwo gukorwo na murimu uyu kuonekana thibitari-ini imwe Thika. Ni undu wikirirwo ni thirikari iriire gutigirira murimu uyu ndunatherema guku bururi-ini na hari guteithiriria mihang'o ino. Kambuni ya Revital Healthcare iria ithondekaga indo cia urigitani kaunti-ini ya Kilifi ikoretwo ihenya-ini guthundura mashini cia guthima na gukũrana murimu uyu na ihenya kugiririria utheremu waguo. Murugamiriri munene wa wendia kambuni-ini ino Renok Vora augite matacoketie makinya maya thutha wa ruhonge rwa kimabũrũri rwa ugima wa mwiri WHO kwanirira murimu uyu ta ugwati makiria mabũrũri-ini ma Afrika, akiuga ni mari na uhoti wa guthondeka indo cia urigitani makiria ma bilioni 1.5 o mwaka. We're producing currently HIV, malaria, hepatitis, pregnancy. We're going into dengue, syphilis, and now we're going into Mpox. Mpox was recently, just this week, launched as a WHO outcry around the world. And what we do as a team always, we sit down and we see what is this pandemic which has come and what products can we innovate as a local manufacturer to support not only Kenya, but to support the world. So very soon, and I mean by very soon, Revital will be launching its very own rapid test kit antigen for Mpox. Kambuni ino ni yuritie thirikari kunyitanira nao hari uguri wa indo iria mathondekaga. Afitha wa ukinyaniru wa indo ici akiuga uthondeki wa indo cia urigitani ni ukinyanirie ikiro cia kimabũrũri kuona makoretwo makiendia indo ici nja wa bũrũri na gicunji kia 65 hari igana. What we need is a combination of efforts from all governments of this continent. We will work with all the regulatory bodies. We will even try and work with the government of Kenya to ensure that Kenya is the first manufacturer in the continent of Africa to introduce rapid antigen test kits for Mpox. Kiama kia athurimi a mohoro Kenya Editors Guild aria maracereire kiganda giki kiugite riri ni ikinya inene hari kugacirithia motungata ma urigitani bururi-ini na ni hari bata thirikari kuhimbiria uguri wa indo iria ithondekagirwo guku bururi-ini. And as journalists, we are going to what we call a niche kind of reportage, that we have capacity in Africa to do our things. And most importantly for us in Kenya, that we are doing it at home. We are now rewriting the story, that the African story is changing. It's not just we have to get products from outside. After the sterility testing, the chemical testing, and we approve that the product is well sterilized and it doesn't have any chemical residue, then now we can release the goods. So we follow the regulatory standards like the ISO standards and the WHO PQS, and we make sure that whatever we are manufacturing here is according to what the standard requires. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Ciama iria itigarĩte ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ ikinyĩrĩirie kwaga kũgũagũa wĩra-inĩ wao ta mwena wa mũng'ethanĩro. Makiarĩria mũingĩ marĩ kaunti-inĩ cia Embu na Kirinyaga magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria a ciama ici nĩ matarĩirie bata wa kwarĩra mĩbango mĩerũ ya ngwatanĩro ĩno thutha wa kĩama kĩa ODM kwĩnyitithania na thirikari. Ihinda-inĩ rĩu atongoria amwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe Kalonzo Musyoka ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ningĩ ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. Thutha wa kĩama kĩa ODM kũnyitanĩra na thirikari, atongoria ana kĩama gĩkĩ makĩamũrwo ndundu-inĩ ya amĩnĩsta nĩ ũndũ ũkoretwo wĩkĩrĩire nganja ũrũmwe wa ngwatanĩro ya Azimio, ũhoti wa ciama iria itigarĩte wa gũtoria ũgĩthiĩ na mbere kũigua kĩgeri-inĩ. No na gũkĩrĩ ũguo, atongoria a ciama cia Wiper, Jubilee na DAP Kenya
omakinyiriirie guthii na mbere kwirutira gibarua-ini kiao gia kwaga gukinyukia thirikari magititirithia bata wa kwarira mubango mweru na kweheria kiama kia ODM. Raila ni arathire thirikari-ini na kiama giake kiri thiini wa thirikari na ni muihiti yanagera njira igiri ni gwatukaga maguru. Kilicho wazi ni kwamba sisi tumeamua kusonga mbele na Azimio na vyama tanzu, vyama members wa Azimio, wale ambao wako willing, wale ambao wameamua kuingia kwa serikali pia wako na uhuru. Vijana waowawe kama Marikaunti ya Embu atongoria ya matongoretio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni na mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa maugite ciama ici ni citafanĩtie mĩcemanio ya kanjũ ciayo na gukinyaniria guthii na mbere na kurugama na Kenya. Wanaotaka kuingia kwa serikali wako na uhuru kuingia kwa serikali, lakini sisi tumeamua tutakuwa wapinzani. Tikwenda gutukanio na gutwikwirwo ati twi hamwe na mundu gwitwo Raila, tutire hamwe. We ari thiini wa thirikari na ithuĩ twi thiini wa opposition. Ona gutika Raila Odinga ndanĩrĩire kiama kia ODM gukorwo kiyeheretie ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, atongoria aya maugite gutingĩhotekeka Raila athie na mbere gutongoria mwena wa mũng'ethanĩro rĩrĩ we na thiriti yake mararutithania wĩra na thirikari. Ithuĩ tũgũikara na andũ harĩa marĩ na tũgũtongorio ni Stephen Kalonzo Musyoka. Na njokere ringi andu aingi ni mariuga ni njaririe na Uhuru ja atwikite no ukienda validation no nginya gwete ritwa riake. No ndaragia na andu oro uguo ona ndatuatuaga mata uguo ndaigua andu angi makiuga ni aratuire mata aratuira uguo. Gutire ndeto ta icio mundu ni atindikane na thina wake. Hamwe noguo Kalonzo no ehitite kuregana na mamwe ma magoti maria thirikari iratanya kuongerera na mareganirwo na mawatho-ini wa kigina wa mwaka wa 2024 na ho kugathikwo kwa marihi ma barabara nene ta Thika Road. If you introduce road toll on Thika Superhighway, what are you trying to do? You are raiding further the people's pockets. So tutapinga hiyo kabisa. Hatutakubali. Sisi tutaendelea kusimama na wananchi kupinga ushuru wa Zakayo usiendelee kuongezeka. Tuko pamoja. Dainio riu amwe ya atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya ari na hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Musyoka na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na matũgĩrĩtie itemi Kalonzo ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro makĩmũthukĩra ũritũ kĩhĩtahĩtano-inĩ kia president mwaka-inĩ wa 2027. Already ni twaumire UDA na ithuothe nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũrĩa mũnene wa Azimio na nowe munene wa opposition niwe munene witu. Kalonzo Musyoka, hiyo urafiki umejaribu kutoka 2013 na unaenda unaachwa kwa mataa. Hata saa hii vile uwezi kuambia umeachwa kwa mataa. Wacha nikwambie, we are ready for you and we are ready for serious business. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Riboti iyo ya Mũmbi Wachege ni ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiore mũtambo ni ndĩracokereria. Here on Star Times. Enjoy our amazing channels with the best dramas and telenovelas daily. Discover your love language. Will you marry me? Words of affirmation. Sure, I like you. Because you're unlike everyone. You are my baby. Quality time. Life isn't worth living without you. Receiving gifts. Thank you. Acts of service. And physical touch to build a love that lasts. Furahia na Star Times. Buy the DTH decoder for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Smart Bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga
Goko gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. O rĩngĩ mwĩrori mwende ndacokereria na gĩtĩo kĩnene tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe gũtigwo na thutha kana kwaga kũingĩra thukuru-inĩ cia university kana TVET nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha bithi. Rĩu agĩtũgĩria mũtaratara mwerũ wa ũheani wa mbeca cia mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ harĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo thukuru-inĩ wa University wa Baraton kaunti-inĩ ya Nandi, kũrĩa President William Ruto atongoririe harĩ kũhũrĩra ndebe mĩtaratara ya thirikari ya gũkinyanĩria mathomo harĩ arutwo othe mathukuru-inĩ ma university. Kũringana na President Ruto, mũbango mwerũ wa ũheani wa ngombo na mbeca iria irabatarĩkana harĩ mathomo ma arutwo mathukuru-inĩ maya nĩ mũkinyanĩru thengia ũregani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio. Rĩu mũbango ũyũ ũkĩrĩkana gũteithĩrĩria arutwo makĩria gũkĩringithanio na arutwo arĩa maragunĩkaga hau kabere. I am also persuaded that we need a funding model that is not focused on the university but focused on the student. A funding model that will not leave any child in Kenya behind. A funding model that recognizes that there are children from vulnerable families. Arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na arĩa marĩ na aciari a mũhuko mũhũthũ magatanya kũgunĩka na kĩgĩna kĩa igũrũ gũkĩra hau kabere, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ gũtigĩrĩrwo harĩ mũbango ũyũ. I don't think it is correct for all of us to assume that we are all the same and that students from vulnerable families don't need affirmative action. They do. And that is why in this new model, we are increasing scholarship and loan for students from vulnerable families from 80% to 95%. Gĩikaro gĩkĩ kĩahũthĩka kũhũrĩra ndebe mathomo ma mathukuru ma kothi cia moko ma TVET, rĩu mathukuru maya makĩgwetwo gũkorwo arĩ mo mwĩhoko wa kwagĩrithia ũgĩ wa arutwo harĩ kothi itiganĩte. Ũmũthĩ ũyũ makĩria ya arutwo 700,000 makĩyandĩkithia mathukuru-inĩ maya. We have grown students in our technical education ecosystem from about 20,000 then in 2009. Now we have close to 700,000 students in our technical education. Mwena-inĩ wake minista wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ ataririe mũbango wa ministry yake gũkinyanĩria mathomo ngathĩ-inĩ ciothe na ũhũgĩrĩru makĩria maũndũ-inĩ marĩa mabataranĩtie ũgĩ wa moko, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria arutwo gũkinyanĩra ona makĩria harĩ mĩeke ya mawĩra. We are working with our universities to ensure that they are ready for the CBC cohort in 2029. As we do this, we are also implementing various reforms that are designed to enhance access, equity, and quality across all the levels of our education system. Ningĩ Migos nĩ orĩtie aciari na arutwo kwaga hahũ ya mũigana wa marĩhi ma bithi, rĩu akiuga gũtirĩ mũrutwo ũtakwamũkĩra marũa merũ ma kũingĩra mayunivasĩtĩ-inĩ mbere ya mweri twerekeire wa kenda. We have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. As we gather here today, students due to join universities are receiving their revised admission letters, clearly indicating their respective household contributions to their fees.
all public universities would have completed this exercise by tomorrow, the 19th of August 2024. Hadina Kameme TV letorako ni Bataro wa Mwagi. Nikweyumiririe gicajama na ndugamano kanitha-ini wa PCA kia Mwathi kaunti-ini ya Nyeri thutha wa mbeũ njithi ya kanitha ũyũ kuregana na itua rĩa atongoria amwe a kanitha kũhamũrithia mũtungatĩri Lucy Muriugi kuma kanitha-inĩ ũcio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Na mbeũ njithi aya moigĩte mwahũmwe wa elders a kanitha ũyũ nĩo matumũrĩte njatũkano ĩno gũkũ makiuga kĩgongona gĩtigũthiĩ na mbere nginyagia ũma waragania na kĩhoto irũmĩrĩrwo. Na ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Presbytery wa Nyeri Patrick kana moderator wa Nyeri Presbytery Patrick Kimathi ũrĩa ugĩte mamwe ma maũndũ marĩa mbeũ njithi aya maheanĩte nĩ kũregana na kũhamũrithio kwa Reverend Lucy Muriugi. Waone ikiwa sana zaidi nimefurahia kuona ya kwamba hawa vijana wanajua Mungu na wanataka kufanya mambo ipasavyo kwa njia ambayo kama vile kanisa letu linafanya mutaratara mambo in order, na kwa hivyo hawajakuwa na shinda. Nimewasikiza na hayo maneno yote tutayangalia. No ithuĩ twarora rĩ kuma rĩrĩa Reverend akorirwo agĩũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩo tũkoretwo amatacũkia kana ũthii wa na mbere mũno. Wa mbere tũtirĩ twakorwo na ũhoro wa Cassius thĩinĩ wa PCA, no rĩu twakoretwo nacio. Kerĩ tũtirĩ twakorwo na ũhoro wa missions ta iria tũkoretwo nacio ihinda-inĩ rĩrĩ. Tena tũtirĩ twakorwo na mũtungatĩri ũkwĩrutĩra mawĩra-inĩ. Nĩtoo wakinya nĩ waki-inĩ wa kanitha eho na no tyo kimakararia twamera it's not over. Twamera tugweterera makinya maria makuoya na ithuĩ kuma hau nĩ tũkũmenya what forward. Tugatiriri kanitha nĩ itu tũrĩ ithuothe na koguo andũ maheane itĩo na marutithanie wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ twina watho ũrĩa twathaga ta andũ a PCA twina PP itũ nĩ ĩrũmĩrĩrwo na andũ marutithanie wĩra mena itĩo. Munini wa President Rigathi Gachagua ni aheanĩte mwĩhoko kũrĩ aikari a matũra mamwe mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa makoretwo makĩagagio na amwe ao kũragwo nĩ hiti mwena ũcio, akiuga rĩu thirikari nĩ ĩgũtũma maabitha kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka kũhĩtana na hiti icio nĩguo cieherio hakuhĩ na andũ. Rigathi augĩte kuongerereka kwa hiti mwena ũyũ kumanĩte na marima maingĩ ma Kware marĩa thutha wa mahiga kwenjwo matigagwo matarĩ mathike na magatuĩka imamo cia hiti o ũndũ ũmwe na imaramari iria ciagagagia mũingĩ wa mwena ũcio. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Amatora matiganĩte mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo makiagagio nĩ hiti iria ikoretwo ikimatharĩkĩra, kũraga ona kũguraria andũ mahinda kwa mahinda. Aikari aya makoretwo magĩkaĩra thirikari ĩmehererie hiti ici nĩguo matige gũikara na hahũ na gũthara mĩoyo ya aikari. Munini wa President Rigathi wa Gachagua nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ iguĩte kĩrĩro kĩao na nĩ ĩgũtũma maabitha kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka kũhĩtana na hiti ici. Akiuga hiti ici ciongererekete kumana na marima maingĩ marĩa matigagwo mwena ũyũ thutha wa wenji wa mahiga marĩa hiti ici ituĩte imamo cia kwĩhitha. And the problem is, nimeuliza Director General wa KWS, iko quarries mingi sana hapa Juja. That's where the hyenas are. And we are going to send a team to drive them out of Juja. But there's a question we also need to address about these quarries. As we mine the natural stone, what happens kwa hizo mashimo? Because they are security threat. Watoto wanaweza anguka huko, sinalete mosquitoes. Mũmbunge wa Juja George Koimburi augĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 5 hiti icio nĩ itharĩkĩire na kũraga andũ, gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kĩa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 52 ũrĩa watamburirwo nĩ hiti nginya gũkua. Excellency, ile timu ambayo inachunga wanyama poli wale wa KWS uweze kutubadilishia wale maofficers ambao wako pale Donyo Sabuk, utupatie maofisa wengine ambao watakamata hizi fisi waziweke pahali ambapo panafaa. Oho Rigathi nĩorĩtie aikari gũikara marĩ maitho na manyite mbaru bara ya kũhĩtana na njohi thumu ĩrĩa ĩthũkĩtie mũtũrĩre wa andũ aingĩ. I'm very happy
with the work that has been done here by the security team. Juja is one of the areas where a lot of work has been done, and we can see a lot of sober young people. Our young men are clean, wanakaa vizuri. Gikoretwo ari kiriro kia ihinda muingi wa Juja ukihoya rutha witikirio kung'ethanira na hiti icio iria ikoretwo ikimagagia makiuga maabitha a KWS matire na uteithio o wothe hari tharikira iria makoretwo magitungio ni hiti ici. Ngeribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Nekuma na gikeno na ndohio nene kanitha-ini wa PCA Tabaya kaunti-ini ya Nyeri kuria muthuri wa ukuru wa miaka 95 erohirie mihitwa na mutumia wake wa miaka 90 eria ya macemanirie maria nini na matiri matanahirwo na ciana toria wahu wa Ngugi aratariria thutha wa gwikinya igongona-ini riri. Kwiragwo uhiki wi murio umuri ucio niguo kurehete andu aya othe hamwe kanitha-ini wa AIPCA Tabaya wadini ya Mukuru-ini West County-ini ya Nyeri igongona-ini ria uhiki wa mwanya. Ibrahim Mbogo wa miaka 95 na Tabitha Wangui Mbogo wa ukuru wa miaka 90 makiria mwihitwa igongona-ini riria rigutongoretio ni Reverend Mary Njoki kuria moriti muingi kurumirira nginyo ciao amu ni kionereria kiega kiati ihiko no irugame. Aya eri ni matarire gitumi gia kiria giatumire maikare ihinda iraya matari meka uhiki na haha uguo niguo maratariria. Turatuire itua tondu nitukinyire handu twagirirwo ni gwika uguo tondu nitwekire uria wari witu no nitwagirirwo ni kugia no hiki ungi uria wi wa kanitha riu nikio nitureciриria uguo na kuratuika ni uguo. Mbogo na Wangui matunganire maria nini. Tabitha Wangui agiikia ritana kuria timu yangi gutia athuri ao. Mundu agia na muthuri ri agiokiririria akorwo ni erwa uri erwo ri agakira na ndakumwariria uru we ndukahitie wahitia ukauga ni thore nani ndakuhitiria ngakura ni thore tukarikanira. Nituona nitwagirirwo ni gwika uhiki mutheru tigo cio tweragwo nituina ugikoni witu ni mutheru no ucio nake tondu twatukanire na kanitha ri twambe tuhingie ninge irikaniro icio. Munene wake mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia hamwe na MCA wa itura riu Antenasio wa Kabaire ni moririe andu aria mari ihiko-ini kugiaga na maundu magukiranagiriria. Berute no horo uyu wendo wa ma na wendo utari no hinga wendo ria wi gatagati ka endwa aya eri ati maikaranagia na gutiri ukombaga uria ungi igoti na gutiri wonagira uria ungi na mahitania makendana na makaiguithania mathanu ameke undu kimwe matiaga gukongorania uguo kaundu kau kanini mundu akageria kagetha gukiririria atiga gutuika ne kuruga tondu airetu aria mari riu mundu arario kahinda kanini agecirio gucokana kwao mucii. Wahikia mundu uria wahikia wamuruta kwao na ni wamugura ni indo ciaku ri ndui ni indo ciaku ndi waruta muhuko ucio ni waku age kanone no akuheire rutha we akwire oya ungi kana kurehere ta Ibrahimu arareheirwo no hatire ndungi ukaga. Ni igongona riuma na gikeno mutimaita maingi andu mari na ukuru ta uyu makoragwo na ihinda tariri. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Tabaya gicigo-ini kia mbunge kia Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Wahu wa Ngugi. Thengio muno Wahu wa Ngugi ni undu wa riboti iyo. Mutumia ucio no akigwa gikiuga mundu ni ageire kugaga ni thore wona wahitia na wahitirio ugakioya na ugakiohanira muthuri nake wauga andu makiriririe metere nginya hindi rio kareherwo kwanyu niko tuire akurehanira twabe tuikirie tugucokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je,
unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ningu na thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagirirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya